Mutaratara wa githomo kia nathari guku kaunti-ini ya Kiambu ukoretwo wikirirwo hanene muno kuria o thukuru ya muthingi ya thirikari kana ya muingi gukoretwo gwakitwo kirathi kimwe kieru na gukinyiria riu gugakwo irathi 512 na no irathi na mbere gwakwo na mibango ingi ya kuhe ciana ici ucuru iria matumbi oro ndumwe na mabuku na karamu igitwarithio na mbere na umuthi kaunti ya Kiambu ikirekereria aria metagwo nio municipal managers oro ndumwe na MC ya itura gutigirira ati kirathi giothe kia nathari giakitwo na gikarika ni kiahingurirwo ciana niguo maingire kou makorwo magithomera kuo na umuthi tukanyitanira na MCA wa wodi ya Ndumberi uria guku ni kumwe gwakitwo irathi 8 na kimwe nikio giki turahingura muthenya wa umuthi. Marĩtwa makwa njĩtagwo Rose Njambi, mũikari wa gũkũ Kangoya. He hĩndĩ aciari a tene maigaga cukuru ya thirikari makaiga maũndũ ti mega gũtithomithagio, makoragwo aciari marĩ arĩhe, arimũ makorwo marĩ arĩhe hingo ciothe, no rĩu arimũ arĩa mekuo thikũ ici mekĩrĩire kĩo mũno na makamenya bata wa gĩthomo, magoka magatuonithia ona aciari magatiga gwĩkururia kũheana support kwĩ mwana wa mũndũ o wothe. Ni mubango uriku governor aigire arutani a ECD mostly taru aria matari na githomo kiigano? Governor witu ni abangite mubango mwega muno na Mount Kenya University uria arimu itu meguthie kuo nigetha magie na uhoro wa kuongerera githomo. Uguo ni kuga mwarimu wa attain diploma na aria angi magie na degree nigetha mahote kuhe ciana citu quality education. Kana nĩ atĩa mũreka nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mwagitĩra tabarĩra ici mwĩkĩte thĩinĩ wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Kiambu itinahotoma na itigũkwama? Njĩtagwo David Cogi wa Nyokabi na nĩ niĩ MCA wa itũra rĩa Ndumberi ward thĩinĩ wa Kiambu sub county. Twĩharĩirie gũkorwo tũkĩhĩtũkia watho na watho ũrĩa ũgũkorwo ũkĩindicate wega mũno atĩ project ciothe twakĩte ũndũ wothe tũrambĩrĩirie thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ tũkoretwo twĩ wathani-inĩ atĩ andũ angĩ mangĩgoka citigatuĩka cia gũtiganĩrio kana citigatuĩka cia gũtiganwo nacio, tondũ nĩ tuonete kuma tene mũndũ athuragwo agoka agaka project ciake aga gũthurwo rĩngĩ ũrĩa ũngĩ wathurwo agoka akanja ingĩ ciake gũgakorwo kwĩna project citarĩkaga na kwĩna maũndũ matathiaga na mbere. Thank you MCA nĩ ũndũ wa gũtũtarĩria kimwe gĩa kirathi kiria giakitwo guku wodi-inĩ ya Ndumberi nĩ kimwe kia iria nĩ 512 ciakitwo thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Kiambu cia nathari na muthenya wa umuthi guothe thĩinĩ wa kaunti MCA makiheo rutha rwa kirathi giothe kiriku gikorwo gikihingurwo niguo arutwo makorwo magithomera kwambĩrĩria umuthi na rutha ruru hamwe na mau mangĩ mothe twakirikia gutarĩrio mekitwo thĩinĩ wa mutaratara wa githomo guku kaunti-inĩ ya Kiambu handũ-inĩ ha Inooro TV kuma guku nĩ Ndumberi kaunti-inĩ ya Kiambu. Niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.